Bururi wa Kenya ni umwe wa mabũrũri marĩa marĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika marĩa mamũkĩrĩtwo rĩendekithia-inĩ rĩa kũgacĩrithio kwa iganda cia ũthondeki wa indo kumana na njũa arĩ hamwe na nguo. Rĩendekithia rĩrĩ riumanĩte na ũtonga wa Kenya ũrĩithi-inĩ wa mahiũ o hamwe na gĩkĩro kĩa njũa gũkorwo kĩrĩ igũrũ. I think Africa and Kenya has the potential to compete in this market. Of course, it is important to learn more about this world market, and our shows are very good. I would say universities for learn this world market and to grow and to be better and then to be a really competitor to other countries there are existing today in. Ona kũrĩ ũguo, Wonjoria nĩ maugĩte gũkũra kwa iganda ici nĩ ũndũ ũgũbatara kahinda na ũnyitanĩri mũnene. We are in discussion in the moment to build a long-term plan for this different action because this cannot be a one-shot. This must be a strategy for minimum 3-4 years. Kũngĩ nakuo, kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya urithi nĩ ĩmwe ya kambuni iria itugĩtwo monanio-inĩ mathiru ma ũrĩmi gũkũ Nairobi kumana na gĩkĩro kĩa wĩra wao. Tũkorwo na mũbango ũcio wa kũhe anyiti itemi thĩinĩ wa industry ĩno ngombo, na ngombo ĩyo rĩ ĩgatuĩkaga nĩ ĩrathiũrũrũka ũrĩa andũ mararĩha nacio noguo nyũmba cirathiĩ cigĩakagwo, tondũ waki wa nyũmba tũtingĩwaka mĩaka ĩrĩ. Kũrĩ andũ maraciarwo, kũrĩ andũ marandĩkwo na andũ no marongerereka. Koguo kĩoneki gĩkĩ gĩtingĩkorwo no kĩa Jubilee, kĩagĩrĩirwo kũrorwo mĩaka ĩngĩ 20 ĩtatũ ĩgoka. Ũtongoria wa kambuni ĩno nĩ ugĩte thirikari no ĩkanyirie itugĩ 4 ciayo ĩngĩtĩkĩra kũnyitanĩra na honge cia andũ kĩũmbe. Thirikari no ĩhote kũhotithia aki a manyũmba kuheo roni mangĩrĩha na mĩaka 10 nginya 20. Iyo nĩ kuuga atĩ mũndũ wa kawaida no ahote kũrĩhaga ngiri kuma 5, 3 nginya ngiri 10 kũgũra nyũmba. No handũ ha kũrĩha rent agakorwo nĩ nyũmba ararĩha. No ũngĩra mũndũ arĩhe roni thutha wa mĩaka 3 kana 5, ti andũ aingĩ mangĩhota kwĩgũrĩra nyũmba. Bata wa nyũmba thĩinĩ wa bũrũri thaa ici nĩ mũigana wa nyũmba milioni 2. Handũ-inĩ ha Kameme TV, kuma metha-inĩ ya Wonjoria, njĩtagwo Njoki wa Ngugi.